Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Githendu wa ndini ya Gĩtugĩ mwena wa Coi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, arutwo na arutani macemanĩtie kũrugũria thitima iria ciĩkĩrĩtwo cukuru-inĩ ũyũ nĩ mũndũ wa wendi mwega. James Wahome ũrĩa wĩkĩrĩte thitima ici augĩte gũkũ arutwo nginya mathaa-inĩ ma mũthenya matironaga nĩ ũndũ wa nduma. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa mũrutani mũnene cukuru-inĩ ũyũ. Niho ndonire gũkũ kwĩna bataro mũno wa thitima, tondũ warĩ mũthenya na andũ matironana. Ngĩcoka ngĩona rĩu kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno, agĩkorwo tũrĩ mũthenya andũ matironana, rĩu ngĩrigwo ona ciana ciragĩthoma atĩa, na niho ndakiugire nĩ ngũmekĩrĩra thitima. Tũracokia ngatho mũno makĩria tondũ hau mbere-inĩ tũtirĩ ũndũ tũrahotaga gwĩka twoka kĩroko, no rĩu nĩ tũrahota gũthoma tũkaga tene, tũroka kĩrĩa tũcereirwo ithaa nĩ ũndũ wa nduma. Hau kabere tũrerwo arutwo na mangĩrakinyire tene matirahotaga gũthoma wega, na mathaa ma hwaĩ-inĩ makainũka tene, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mathomo gũcoka thĩ. Tũikarĩte ihinda inene mũno twĩna nduma ĩtarĩ yoneka. Ciana citũ cioka gũkũ tene na mokire thinacara, tũkarigwo nĩ ũrĩa megwĩka tondũ wa mbere makinya kĩrathi makona nduma. Gũkĩrĩ ũguo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ atongoria na andũ a wendi mwega matũũra-inĩ matiganĩte gũcoka thukuru iria mathomagĩra na gũciteithĩrĩria nĩguo mathomo magacĩre matũũra-inĩ. Wendi wakwa nĩ ũyũ, nĩ ngũria andũ arĩa mathomeire cukuru ĩno ya Githendu na macukuru marĩa mangĩ thĩinĩ wa Mathioya, tũnyitanĩre tũcoke mĩciĩ-inĩ tũteithĩrĩrie macukuru maitũ. Rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ arutwo makĩũrio mahũthĩre matawa maya nĩguo mambatĩrie ikĩro cia mathomo. Aciari na inyuĩ nĩ tũkũmũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ, mũrekagĩrĩrie ciana tene nĩgetha cigĩe na mahinda mega ma gũthoma. Aciari nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ tũgũkena mũno makĩria nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtugĩ Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.